Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Kũrĩ andũ mekũrakara ndũngĩmenya nĩ marakaire tondũ nĩ mahingagĩra marakara mao, no kũrĩ angĩ mekũrakara no nginya makuorote na makwĩre ma yao. Na ũyũ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge, na nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia gĩtũmi gĩake na cũkũra ya Nairobi gũkorwo matagũthiĩ mũtaratara ũmwe. Muigai arauga ma yake nĩ weno na agakorwo akĩorota njamba ĩno ĩgũtwo cũkũra ya Nairobi, akiuga nĩ yakorirwo ĩkĩaga mĩtugo na nĩakorwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake kuga atĩ cũkũra ya Nairobi nĩ yagĩte mĩtugo. Ririkana gwĩ korabo erĩ aya magĩrĩire gũkorwo makĩruta na ndĩakorirwo ĩgĩthiĩ nginya ũrĩa gwabataire, na Muigai wa Njoroge nĩakorwo agĩcoka ikinya thutha agĩtwerethera atĩ korabo ĩrĩa yahota gũkorwo ndĩahanĩkire kumana na njamba ĩno ĩgũtwo cũkũra ya Nairobi kwaga mĩtugo. Muigai atarĩirie maũndũ maya rĩrĩa akugaga atĩ mũthenya ũgũka kana ndukũ cigana ũna cigũka nĩagũkorwo akĩrekereria korabo yake na mũthuri ũgwĩtwo Karagũ wa Mũraya, na hau nĩho hoka mũrũmĩrĩri ũmwe ũgwĩtwo George Mwangi akorwo akĩmũria ciũria ciĩgiĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo cũkũra ya Nairobi, na hau nĩho akorwo akĩorota harĩa hagĩrĩire kuorotwo. George Mwangi akorwo akĩũria Muigai wa Njoroge atĩ cũkũra ya Nairobi nĩkĩ gwathire, na Muigai wa Njoroge nĩakorwo agĩcokeria George Mwangi akĩmwĩra no kwaga agĩte mĩtugo, na akorwo agĩcokia kĩũria kĩu rĩrĩa akugaga atĩ rũciũ 5pm nĩmagakorwo magĩcemania na fans othe ake na Karagũ Mũraya nĩguo makorwo makĩrekereria rwĩmbo rwerũ marutĩte na Karagũ Mũraya, nĩ korabo yake na Karagũ Mũraya, na koguo nĩakorwo agĩtũcokeria gwathiire atĩa korabo ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩka na njamba ĩno ĩgwĩtwo cũkũra ya Nairobi, atĩ cũkũra ya Nairobi nĩ mĩtugo yagire, koguo ndĩngĩarutire korabo na mũthuri ti Muigai wa Njoroge. Make sure notification yaku nĩyaikara ĩrĩ on na nĩ wa subscribe nĩguo tũcemanie in our next video.